Matongoretio ni mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba, ateti na atongoria amwe kuma gitaru gia Kirima ni mokireire aruna ao a gitaru giki aria maugite matikoretwo makiyukia makaya ma muingi. Kahua gakagorwo kilo ciringi 120 hari murimi wa kahua. Gatiga kwaria riria makandamia magacokia ciringi 250 o kilo hari murimi wa makandamia. Gatiga kwaria riria mwanake wena ndigiri guko Githunguri uthomithĩtio na mbeca wa Mucomba augite thogora wa iguru wa muturire na makiria wa maguta waya guthararia nginyagia githomo bururi-ini, kuona arutwo aingi a cukuru cia kuinukwo mahuthagira ngari cia ukui iria riu ciongereire tigiti. No nie ndoigire biru yo ne amuhatiriria kiuga mweri wa Julai ni mukagia thina na maguta, kiuga mweri wa September ni mukaga maguta, kiuga biru yo yabe ithekio igotiria maguta nigetha muturire wanyu ucoke. Akiaria ari igongona-ini rimwe thukuru-ini wa muthingi wa Kagema, wa Mucomba augite ni kieha kuona atongoria amwe aria mararugama na muingi makiambikirwo haro cia uteti. Twathurwo turaigire Bible thi turoya Mucarica nene ni wa mbere kurwo Mucarica kuri Githunguri na ngeroga kiuga igatiga kwaria manano ndire aragia tondu thiaga na kihoto kithie gutua cira. Oguo thina witu wothe ni utongoria, tondu atongoria matirahota gutwara mateta ma mwananchi wa kawaida thiini wa bururi-ini. Muteti Maina Njenga uria waritie ari gicigo-ini gia Gatundu ya muhuro augite atongoria a gitaru giki ni matiganirie maundu ma uguni maria meranire hamwe na mwari kurunga watho wa kugaya kigina kuringana na uingi wa andu. Okorwo turauga uhoro wa one man one vote one shilling, abunge ane maregete uhoro uyu tukauga tuongererwo constituency turendaga ciongererwo constituency 70 thiini wa bururi wa Kenya. Icio ciothe ni mbeca, tondu riu hau ni ta bilioni 7 ciongereirwo thiini wa uritu. Uguo tukauga atiriri, handu ha county ciongererwo nike tuongerere constituencies, tuongerere mbeca iria cia MCA nigetha MCA gatiga guturia maru hari governor. Maina orotete ateti a Mount Kenya akimera maga guikara meiguite gitaru giki kiaya kuhetwo rwere-ini matu-ini ma bata na macungiriro ni muingi wa gitaru giki guthie na mbere na guthinika. Uhoro wa gukira bunge na gucunga bunge ndomaka mukire mumenye inyue ni nyumurugamire bururi na kaka ni kahinda kanyu, tondu mwa kuruta wira thaa ici ni mukorio kiuria. Ni agathiriirie miario iria irathie na mbere ya uiguano akiuga ni gutemera gacira maundu ma ukuria na uthii wa na mbere. Hau niho maundu mekwambiriria hau miario-ini iyo, tondu aria niho meguka matwire atiriri tugwika no twere kinya sekta iria mamihebia na mamiukirie no horo igie wa makadamia tuhote gukorwo tugietherwo thoko na nja. Maina arari igongona-ini ria gucangithia mbeca kanitha-ini wa Catholic wa Munyu-ini Gatundu ya muhuro. Gerifotera Inoro TV, Getu wa Garimaria wa Muigana.